Cokererie oro rĩngĩ tũgũtware kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Aikari a Ganze thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩ morĩtie rũhonge rwa kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka KWS rũmateithĩrĩrie kweheria rũru rwa njogu iria ikoretwo ikĩriũnga matũũra-inĩ macio na gũthũkangia mĩmera yao na indo ingĩ itiganĩte. Makĩaria mĩcemanio-inĩ ya gwetha kĩhonia kĩa hathara ya njogu ici, aikari maugĩte nyamũ icio nĩ ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩciĩ yao mahinda kwa mahinda. Nĩ mbica cia thimũ Ganze, kaunti ya Kilifi, ikĩonania ũrĩa rũru rwa njogu ikoretwo ikĩriũnga matũũra mao, ikĩrĩaga mĩmera ya irio mĩgũnda-inĩ yao. Na ta haha ũmwe wa aikari ohete gacau ka njogu na mũkwa etereire ũteithio kuma rũhonge rwa KWS thutha wa kũgũtigwo, ũteithio ũrĩa maugĩte nginyagia rĩu matirĩ maramũkĩra amu njogu icio irio itũra. Sasa maisha yetu yako hatarini. Saa hii hata watoto wenyewe wanashindwa, wengine saa ingine wanakataa kwenda shule kwa sababu barabara zina kirosi ndovu, shule ziko ndani, mtoto mdogo wa nasari ama kejiwani anashindwa na kwenda shule. Ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria atongoria oro ũndũ ũmwe na aikari a Ganze gũtabania mĩcemanio ya hi na hi kwarĩrĩria ũrĩa mekuona kĩhonia kĩgiĩ njogu icio, gũkũ magĩikia ihoya kũrĩ minista wa ũgendi bũrũri-inĩ Najib Balala. Wakina mama hawawezi kwenda kulima, wakina mama hawawezi kwenda kutafuta maji. Shamba yangu eka 4 kwa usiku wa leo wameingia wakaharibu migomba, miembe. Niko na mbegu nyingi, mikunde, mipojo. Lakini cha kushangaza, afisa wa KWS atapigiwa simu kwamba ndovu ameonekana mahali na amehatarisha maisha ya watu. Kama juzi kidogo ndovu mmoja uwe mtoto wa shule pale Mria Chakwe, juzi tu kwa mkia jana. Lakini maafisa wa KWS watafika, watatulia tulia mpaka wakifika pale ndovu ameenda. Hata sasa tena bado wako hapo kando kando ya shamba, ni labda jioni kiingia giza warudi tena hapo kwa shamba. Aikari aya maugĩte matangĩamũkĩra ũteithio wa irio makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu kĩmera gĩũkĩte amu njogu icio nĩ irĩkĩtie gũthũkangia maĩka ma mĩgũnda kũrĩa marahandĩte irio cia kwendia na cia kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao. Kwa sababu mimi naongea na maofisa, hata sasa ameniambia wiki ijayo wanakuja, lakini kila siku wiki ijayo. Sijuzi tulikuwa hapa na DC, alisema wiki ijayo ambayo ni wiki hii. Sasa afisa kama ameitwa kule kwa mazungumzo, sikuja maafisa wengine. Twapeana makataa ya wiki moja. Wiki moja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Riboti ĩyo kuma Kilifi nĩyo tũgwĩkĩra gaturuno nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩũka mamũkĩra ona cihanda thaa 3 gũkorwo hamwe na Winrose wa Ngui. Inyuĩ tũgacemania rĩngĩ nawe mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko, na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gĩa na ũtukũ mwega. Ithuĩ tũtiragũbatara ona hanini, ĩ ndũthũkũmaga mũno. Hũthĩra mbeca icio ciaku gũkombora hoteli. Uma. Nĩ wega gũtĩĩa mũthuri ũcio, nĩ wega mũtumia atĩe mũthuri, nĩ wega mũthuri atĩe mũtumia wake. Britarora.